Hi guys, hi guys. Good morning. Hey. Already all the YouTube channel I'm running here. Testing. You're running the party. Testing. Wewe. Check. Haya. Aiko nä ranyona å kanjä ra mwä rori witå twä gå kå kwa Express Terrazzo and Cabro Center gå kå bypass. Aiko nä å ranyona nyandä kä ra tu, aiko nä å ranjigua nyandä kä ra tu, menye kana thauti ä sawa. Please tell me haha comment-inä nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmũhe ũhoro ũrĩa tũrenda kũmũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩoke Ngai nĩmũmenyereire. I can see tuned. Thauti ĩ sawa? Sauti iko sawa. Please njĩra kana thauti ĩ sawa nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩtwarana twĩ hamwe. Emily Wairimu tuned, Caroline Wambui tuned. Sauti iko sawa. Thank you sana Caroline Wambui. Beto Wangari, thank you sana. Nidona thauti sawa. Toroke mwako kuma huko bypass na Emily Wairimu iko chonjo, Peter Gikonyo sauti iko sawa. Tego ko bypass ndigio kira kumuceragia guku ni ukioi ikaroke mwekida ugo mwetutie kore studio na umuthi tuguko tugika show haha twi live tuna mundu witagwo Barothi wa Thayo niwe njetereire ehari uguo ko tukiaragia maundu 1212 oho ngimuonagia guku kwa Express Terrazzo Limited na ni njui maundu megukorwo magikorwo makiri good. My brother. Fari atia? Good. Ni njerire. Njerire. Hapa na matari kwa. Baikire gafungo gaka. Wallahi gaka gadikoi. Hekira kwa. Hekira batiri. Wewe juga ndembere gi technology. Kama magnetic yoguo. Oradisha. Nice. Twanyenderia guoya. Ndona Peter Gikonyo akiuga sauti iko sawa. David Mburu iko sawa. Yes. Caroline Wambui, Emily Wairimu. Ndona me tuned. Mitambo-ini. Area do. Ni moyo muno. Ndina thayo. Edo. Ndindo geithia. Mwirori wa muhia wa Maingi TV. Geithika muno makiria. Njitagwo Barothi wa Thayo na ndikiri na uru. Ndoka nigetha tugiterete. Niguo. Tondu ndagikaribicwo guku kwa muhia wa Maingi. Ndire ndakorwo kwa muhia wa Maingi. Ndire wakorwo guku. He ndire ndakunjika story. Kigwa gadi no ritu. Ukinyitana. Akigo story yako wake andu hehwetereire kinye. Yes. Ndiria uru. Karibu sana. Ndaririkana ndie na thaa. Ndarigo tigire ate na ndiriganagirwo. Mundu gwa guko gwe gutheki. Anyway. Mundu gwa the heart is empty. Akada giftirwo ni mutumia gathaa. Mutumia wakwa. Okay. No wega guku clarify. Inde ya birthday. Tondu andu matwiruragira ni matukagira na thaa muno. Muno. Ngewa da clarify ni gathaa ni mutumia uriku. Menye ni mutumia uriku. Alright. Kenyona. Iriku. To empower. Wow. Yeah. It's a nice one. That's good. Yes. Wina mutumia mwega. Thank you. Ti atumia othe magiftaga mundu. Na ingi metagirira magifto. Ukona urako gift wagirwo unyitirire. Ucio ndukanarekie. No ngigatiga no aka gift ungi. Kiundu kiu giko thiini wao. Ya ku gift. Kiundu makoma ciaritwo nakio. Okay. Nice. Riu yes. Ukwenda twambiririe ha. Ayayayaya. Riu wa mbere twi kwa Express Terrazzo Center and Cabro Center na nie murugamiriri munene wakuo. Thingi matioi ati ni nie mwene
matioi maigua ngicigathĩrĩria tarĩ ciene ũkĩgathĩrĩria rĩu at least wĩ gũkũ rĩ na mau nĩngũhota gũgũtarĩria terazo ĩno maiguaga tũkĩgweta nĩ ndũ nĩguo ĩkagĩrwo atĩa na ĩkagĩrwo kũ nĩguo hihi nĩ ũĩ terazo ĩkagĩrwo terazo kũringana na kaũgĩ karĩa ngĩte kuma ndoka gũkũ rĩ nĩnjũĩ nĩ ĩkĩragwo kanitha-inĩ compound flat roof just normal houses thingo-inĩ sink-inĩ cioro nĩ ĩkĩragwo nĩ ĩkagĩrwo nginya kĩoro-inĩ ndingĩrigwo mũno nĩrĩa gũkwĩra part of the institutions iria ũgĩaka no nginya ũbatare terazo hena kĩndũ gĩtagwo kanitha ũngĩrora kanitha thĩinĩ wa floor stairs-inĩ common area na kũrĩa igũrũ guothe na nja wĩkagĩrwo terazo ũngĩthiĩ petrol station-inĩ compound yothe ĩkagĩrwo terazo ũngĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo apartment ciothe ũngĩthiĩ stairs-inĩ common area gũkũ thĩ baranda-inĩ corridor-inĩ na flat roof guothe gwĩkagĩrwo terazo ũngĩthiĩ mabengi-inĩ the same ũthiĩ mathibitarĩ-inĩ the same ũngĩthiĩ kũrĩ andũ arĩa maraka mĩciĩ ya gũikara andũ arĩa maraka flat roof houses kũrĩa igũrũ guothe kũrekĩrwo terazo wanyita ũhoro ũcio ũngĩcoka ũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ kũndũ gũgwĩtwo macukuru floor ciothe cia macukuru terazo wanyita na corridor-inĩ na baranda-inĩ guothe kũrekĩrwo terazo twanyitana koguo those are some of the institutions cirekĩrwo terazo haya nĩtuona institutions nĩreke tũrore terazo ĩkagĩrwo ha thĩinĩ wa nyũmba ĩyo tũiga ũraka rĩ terazo ĩrekĩrwo ha no wĩkĩre thĩinĩ wa parking area ũngĩthiĩ nyũmba nyingĩ Nairobi basement ciothe kũrĩa tũpakaga ngari cikoragwo ciĩkĩrĩtwo terazo koguo andũ arĩa maraka ma apartment thĩinĩ wa parking area tondũ nĩ mara set up parking area nene ta manyũmba marĩa makagwo Malaysia na kũrĩa kũngĩ ũrakora basement ground floor first floor guothe nĩ parking koguo othe kũrekĩrwo terazo terazo nĩ ciguithanagia mũno na handũ hatarĩ na movement nene we ngari ciraingĩra igacoka ikoima wanyita ũhoro ũcio handũ hangĩ rĩ nĩ ndakwĩra makanitha-inĩ ũngĩrora floor kũrĩa acirika maigĩte itĩ koguo othe gũkorwo gwĩkĩrĩtwo terazo ũngĩthiĩ corridor-inĩ baranda-inĩ ciothe stairs cia kwambata na igũrũ arĩa makĩte cia ngoroba guothe gũkorwo gwĩkĩrĩtwo terazo twanyitana ũndũ ũcio ũngĩ ndakwĩra petrol station-inĩ compound yothe no wĩkĩre terazo andũ arĩa maraka car wash ciĩkĩragwo terazo ĩrĩa nĩ ikaraga ĩtheru ona gũcoka gũ-splash maĩ macio after gĩko gĩkũingĩra no splash na nyamũ ĩrĩa ya maĩ makehera hagathera wanyita andũ arĩa maraka mĩciĩ yao ya gũikara rĩ flat roof nĩ ona kũrĩa igũrũ guothe gwĩkagĩrwo terazo terazo no ũmĩkĩre riko terazo no ũmĩkĩre cioro na bafu terazo no ũmĩkĩre nginya bedroom tondũ ndĩrĩ heho terazo no wĩkĩre mũciĩ waku wothe mũgima guothe rĩu twĩyũrie atĩrĩrĩ terazo nĩ kĩ no wĩtũhe cai tũkĩyũragia rĩu andũ arĩa akĩrĩa ndika nĩ mokĩrire ndũĩ nĩ tene andũ a cai nĩ woka tene mararaga raibu mũndũ wakwa wa video ngũcia angĩkuhĩrĩria rĩ no akuhĩrĩrie nĩgetha ahote gũcapture mbica ici ĩno nĩyo terazo floor yothe hana ũguo this is terazo wega ũmonie tondũ andũ aingĩ nĩarĩkiri kũmenya matiũĩ terazo ĩkoragwo ĩhana atĩa yarĩkia gwĩkĩrwo aka nĩ kainamu koguo ona stairs-inĩ mwĩroreri ũkona floor-inĩ hena kogarũrania sink-inĩ athinaga karonania sink-inĩ koguo ĩno nĩyo terazo yekĩrwo ĩhanaga ũguo tondũ mũhĩa ũngĩigĩra gũkũ gwitũ rĩ nduka-inĩ rĩ mũndũ akũrie terazo nĩ ĩrĩkũ ndũngĩhota kũmwĩra andũ moka morĩtie ĩha mwenyenderie terazo mwendagia atĩa amĩgũre athiĩ nayo nyamũ ĩno ũrona ĩkĩrĩtwo ũguo rĩ ĩna combination ya indo nyingĩ mũno ĩna combination ya mahiga ĩna combination ya oxide nĩguo rangi ĩna combination ya thimiti ĩgatukanio yothe ĩgatuĩka paste hagathondekwo handũ hathondekwo wega rĩ hagaitĩrĩrwo
paste yo ya thera rioka ya thambio ri ukauga handu hane hekire terazo anyita horo cio koguo mwiroreri handu hothe hekire terazo hakoragwo hahana uguo nice, very good. Wow. Rĩu ngwĩciria twĩkũrĩkia gũtarĩria ũguo rĩ nĩ wega tũmonie ngĩ haha ĩno rĩu nĩ handũ hothe harekĩrwo terazo haharagĩrĩrio wona ĩno nĩ floor ya kawaida rĩu yũkĩte ĩgatemwo wega ĩgekĩrwo skirting timbers cia harĩa na black strips cigekĩrwo wega nĩgetha rĩrĩa paste ĩno ĩgũthondekerwo haha rĩ yũke itĩrĩrwo haha rĩ ĩrĩ hana haha yahana haha rĩ harĩ macini ĩrĩ ũka gũthambia yoka yathambia rĩ rĩu ĩkahana kĩrĩa twakorwo twamonia ĩgakorwo ĩ final ũkona terazo ũrĩa hana atho icio ũngĩũka haha wĩrwo nĩ hekire terazo nĩ ũkũrega hatathambĩtio no hathambio na macini no floor ya kawaida, that is it, hathambio na macini heko hana terazo wow, that is it, wow. Rĩu rĩ kũrĩ mũndũ ũraka rĩ dress no tũmũhe namba wangwenda ndĩme pini haha nĩ 0798 33300 ndĩme pini haha nĩ ũndũ wa mũndũ ũraka ĩni good, no me pini hau nĩ ndame pini, thank you. Rĩu rĩ namba ya 0798 33300 no ũmĩhũre nĩgetha wamĩhũra rĩ angĩkorwo wĩna site Moro, angĩkorwo wĩna site Eldoret, angĩkorwo wĩna site border-inĩ ya Kenya guothe kũrĩa we buya, that is it, nĩ tũgũka tũtũme mabundi aitũ mambe mathime tondũ matathimĩte tũtingĩhota kũmenya service area harĩa ũrekĩrĩrwo terazo twanyitana mathima rĩ tũgũkũhe quotation ĩra indicate material marĩa ũrabatara na riba ya fundi nĩgetha wamĩona ũtũhũrĩre thimũ ũtwĩre no wona quotation na no wende twambĩrĩrie wĩra tũtũme mabundi mambe maharĩrĩrie tũcoke tũtũme material nĩgetha wambĩrĩrie gwĩka atĩa mambie kũruta wĩra marĩkia kũharĩrĩria floor mekĩre terazo meterere thikũ 2 kana 3 ĩniare nĩgetha macoke mambĩrĩrie kũmĩthambia marĩkia kũmĩthambia na macini na diamonds rĩu no megũka mathambie na acid na maĩ acoke mahake polish kwagĩre irio icio ciothe nĩ ngũkuonetwo cikĩre gũkũ nĩguo twĩkũ twĩrĩrĩ twĩka rũgũrũ bypass mũndũ wothe ũngĩenda gũka haha nduka-inĩ aumĩte na mwena wa Ruiru ũikũrũkĩte na bypass wahĩtũka thibitarĩ ĩtagwo RFH Hospital andũ etagwo Karũgũrũ nĩ ũkuona gĩbaũ kĩnene mũno kĩandĩkĩtwo Express Terazo o hau bara-inĩ na hena ngunia nĩ kuona ngunia cia material cigĩtwo hau nja handũ ti hangĩ nĩ hau we ũrerorera haya ũngĩkorwo ũroima na Rũai kana na Utawala kana na Mombasa Road ũkũgera ĩtagwo Northern ĩno nĩ Eastern umĩte nako na gũkũ ĩgĩndũ ũkorwo ũkĩtwo na Eastern no Eastern bypass no ekinyete ginya Mombasa Road koguo kiuma na Mombasa Road ugerete Eastern bypass ũgũkũ hetũke Rũai bypass ũkĩhetũke roundabout ya kũingĩra na Mwĩhoko ĩtagwo roundabout ya Northland ũka ũkĩtio hetũke petrol ya mbere Shell ũhetũke Toto petrol station nĩ ũkuona wakinya handũ hetagwo Karũgũrũ nĩ ũkuona signboard cia Express Terazo Center nyingĩ mũno na nĩ ndune nĩguo ũguo ndũngĩrigwo yes wow. Namba ya thimũ nĩ 0798 33300 0798 good na mwĩtĩkĩre gũshare live yes nĩgetha tũgĩkorwo tũrĩ aingĩ nĩguo na nĩ njũĩ maũndũ makorwo makĩrĩ mega nĩguo rĩu rĩ wenda tũmonie material rĩu ndĩmonie material nĩgetha ngũtarĩria kahora na nĩngwenda atĩrĩrĩ ona no nyende he madamu wĩ haha wĩtagwo Wambui oke gũtarĩrie kahora tuonire ruo nĩ hanyũkaga nĩ understand ya nyamũ ĩno nginya ngahanyũka ndĩrenda gũtarĩrie kahora nĩgetha understand nĩguo tondũ ndingĩenda uge ndakũhanyũkirie na nĩ nyendaga ũnyite nyamũ ĩno tondũ nĩ ndĩramenya tũgũthiĩ site one of these fine days umĩone wega ĩgĩkĩrwo thaa icio ũmĩnyitĩre ha nĩgetha twathiĩ most likely next ũkoo site nĩgetha ũhote kũmĩona wega yes na tuonie mwĩroreri wow karibishe Wambui mkaribishe rĩu we nĩwe mũtaaramu
mtaalamu wa araja iburu no mutaalamu wa nyamu no guku agutaririe kahora step by step atigire no wanyita na kero ratwirora ashare link ino share nigetha mundu wothe uraka ona konda kinjete hau ikirwo terazo amenye ati no oke tumuheage quotation mbere nigetha ahote gwibanga akinya hau eke atia ekire ona niko share Facebook niko na gwikira kagoti kau ini gaka ngugikira reflect ke hau ejikire nigetha akururie ndukanyitwo ni andu a miako mahota kujoya haya heads kende munengere gaka karibu sana tukaharukie gaka karibu good ukinogio ni stand no menyita na guko madam director ese tuko tugithiuruka umepata no muri andu afata ni mutucanura check haya tusawa hau haya igia ndu akende mere witagwo ati mwiroreri wa muhea wa maingĩ njĩtagwo Wambui wa Terazo kuma Express Terazo Center. Wow. Karibu sana. Thank you. Uko na tobia? Maybe sasa tueleze step by step. Step by step. Uko na tumelezea na Gĩthweri? Acha. Na Gĩkũyũ? Nĩtũgũtukania. Okay. Gĩkũyũ gĩakwa ti kĩega mũno. No nĩtũkũgeria gũtukania. Sawa sawa. Yes, very. Otogorona ende mutune ndatwirwo brand ambassador wa kambuni ya Express Terazo. Riu ri no nginya tuke live guku kambuni-ini nigetha ngihura kimenyithia haria ri kimuigu wa ngihura all the time ri mukamenyaga ati kana njoke ndimwonie riu kundu kunyanagirira anikio twigo ku muthenya wa umuthi na twina Wambui wa Terazo kuma uko kwa Express Terazo and Cabro Center. Uko twambie mwana uliko Wambui gitu reke twambiririe neno kwanza ni twamenya Terazo kuria ciikagirwo steps cia gwikira Terazo. First of all tugutumagira food site-ini agoka agathima niguo twina measurements wacagura kala na kiria urenda tugoka tugeka quotation. Yes, quotation ni mwika based na square meters, you know. Yeah. Tudima per square meter, per square foot, both of them. Okay. Ni sheshe sawa. Rutweka quotation ukamenya budget yako ya material na labor. Yes. Nice. Rutwelewana riu niguo food yagoka agakirekia wira wothe. Akarekia wira. Gukahano. Riu tugutumagira material ciothe. Cia kwambiriria nginya wira waku urike wothe. Wow. Riu ri nigetha kuhana yo ri to ni twakione mwirori uria kuhana. Yes. What is the process? Tukuhuthira indo iriku? Indo ici costaga atia? Indo icio kwina variety to ndirona riu haha ri hatihana haha na toho haha na toho handu ta haha bado exactly. Riu ni horiu harokira na design iria customer okaga gacagura riu ici nicio acaguraga whatever he wants riu nicio tuka implement. Okay. Wow. Riu step cia mbere cikoragwo ni mishipi. Mishipi ni part ya material iria tumutumagira na nicio ciaragwo ukahana uguo. This is the first step. Ciarwo mishipi no tuone no tuthiete rutonyite na guoko madam director start ni njui ni gukunogia utufuate o uguo mishipi ni ino utagota musifi mundu cie musifi wako yoha mishipi ni ino ino niyo ikoragwo the first step ya Terazo. Nino niyo food yokaga akara niwe no turona na niyo tuonaga ikiumira turaini tou uguo mwiroreri
mĩcibi ĩno nĩtuo mĩcibi ĩno rĩu yaro the first step rĩu second step rĩu gũkoroga colour ĩrĩa customer acagũra rĩu to get for example ta mbica ta ĩno rĩ muthenya wa mbere agwĩkĩra one specific color acagũra neno ĩgwĩkĩrwo the same day pattern ciayo the second day agũkekĩre another different color it has to be the same color koguo terazo tuge ni process tondũ kare citingĩtukanio rĩu mĩcibi ĩno nĩyo ĩrutĩte wĩra ũyũ wa kũgayania that's why tũkona mĩcibi ĩno yumĩrĩte ũguo nĩyo ĩcoraga mahũa ĩkagayania sizes na noyo ĩno na still noyo nginya handũ ta ha stairs nĩ mwĩroreri ona stairs ĩno noyo ĩno ũrona haha rĩu nĩ tũma mĩcibi-inĩ nĩ tũma mĩcibi-inĩ tũcoke he mbica ĩngĩ mbere ĩno ĩyo ĩngĩ ĩno nĩ ĩno ĩrĩa na mĩcibi ĩkĩarwo where is it I don't think we have it here. Okay, ngwenda gũkuonia ũrĩa flow ĩhanaga after twakoroga twarĩkia rĩu gũ-combine color icio ciothe ĩhanaga flow ya kawaida. It's a very normal flow. Just a normal flow. Just a normal flow. Nĩ tũkoragwo na macini citũ na grinder. Icio rĩu nĩcio irutaga wĩra wa gũthugua. Shika grind nginya rĩu mahiga maya makanjia kuonekana nginya mahenio mahenio na colors rĩu cikeyumĩria otherwise no ũguo floor you can't it's a normal floor it's just a normal floor rĩu macini icio nĩcio ciũkaga cigathambio tũgathambia na acid gĩko gĩothe gĩkauma arabu tũga-polish tuonie the other materials tuona these are the wasita sticks ino ni strips mĩcibi nĩndĩrona kwĩna rĩrĩ now ici nacio nĩ rĩu makonia maya rĩ nĩ sample nĩ terazo cikoragwo cipakĩtwo ũguo na makonia harĩa andũ mokaga makoria terazo ĩha anga meciragia nĩ ta tairo nĩ ta kuoya yũke ĩfixwo terazo ti ta tairo tũmĩthondekaga kuma scratch tũgatukania kila kĩndũ so ikoragwo ĩpakĩtwo ũguo na makonia nĩyo tũkaga site rĩu tũgatukania nice nĩndĩrona kwĩna indo ingĩ gũkũ rĩu twĩna ici rĩu nĩcio polish polish nĩmo maguta ma terazo torĩa tu wĩthambaga ũkĩhaka maguta it is the last process ka moisturizer na nĩkĩo ũhĩtũkaga handũ hena terazo ũkona hakĩhenio. How often do I apply ĩkĩra kahinda after kahinda kĩigana at least a year o mwaka no ira depend rĩrĩ kana handũ hau nĩ harahĩtũkwo mũno tuge rĩrĩ ta gũkũ underground gũkũ tũpakaga ngari nĩ kũrarangwo mũno nĩ kũrarangwo ũbatiĩ ku apply after kahinda kĩigana at least a year nĩ kwanjia kuona nĩ hanjia tarĩ kĩrĩa kũhunyũka ũngĩona hakĩhunyũka rĩ you only need to polish wow ndĩrona kwĩna nyamũ ĩngĩ haha hana maĩ ĩno nĩyo acid na to acid tu nĩ hydrochloric acid ĩhũthĩkaga tũgĩthambia floor before polishing ĩno nĩ acid ya gũthambia before polish exactly nice hena nyamũ ingĩ ndĩrona haha tũgũcoka haha he marangi nĩ wona kĩrĩa wathiĩ handũ kwĩna colors ici nyingĩ colors ici rĩu nĩ ici tũciĩtaga oxide andũ aingĩ anga moĩ ũhoro wa red oxide mũno no oxide ciĩ color nyingĩ mũno whatever color you want no ũmĩkĩrwo tondũ ciĩkuo I can see you have blue green
This yellow, brown, red. Unagi uriko? Ino ni brown. Brown So maragi macio mothe uraigua nimo maya. This is yellow for yellow. Blue, it's here. The green, black. The yellow, the black. This is she kiraga, you know, the color. The pigment, the color. Yeah, sure. Tuone mahiga. Up to the main thing. Ni mahiga. Ici riu nicio terazo. Aria moka makoria terazo hari magiciria ni tatairori. Riu ici nicio terazo, mahiga ma terazo. Na twi colors ithatũ main. No kuingi no icio riu cikoragwo tari icio. The green, red and whatever. But ici nicio the main colors. Ici nicio main. Ehutia nigetha. Ici riu nicio the main colors. Hena white. Yes. Hena cream. Na hena black. Ici ciothe. Wow. Riu maya nimo matukanagio na thimiti na rangi magakũnengera riu floor thaka ĩyo ya terazo. Haya, tuge ndĩna nyũmba. Ndĩrenda gwĩkĩra terazo. The due process nigetha mũke batiĩ gwĩka atĩa? Wina nyũmba before uhakĩte rangi, stage ĩyo yũkaga before uhakĩte rangi, ũkwamba woe floor. Andũ aingĩ nĩ moĩ kuoya floor. Riu after kuoya floor nĩguo riu terazo tũkaga riu tũkaigĩrĩra igũrũ. Acha ndĩroria atĩrĩrĩ, ũrĩa ngũmũ contact nigetha mũke. Namba citũ. Namba ona ĩ harĩa. Namba ĩ hau pin. No rĩu reke njokere namba itũ ni 0798 333 000. 333 000. Yes. Anytime wahora ni ũgũkorwo wĩ sorted. Nĩguo. Tell us about the offers. Habuli ĩkoine nĩ ũguo na yage offers. Tũtingĩaga offer cirathi na mbere. Mweri ũyũ nĩ tũkoretwo na offer cia gũthondeka kaburi, kũgemia kaburi arĩa matathondekete. Nĩ tũthiĩte places tofauti. Twĩna offer ya kaburi which is going for 50,000 only. 50,000. But offer ĩyo ĩra exclude headstone. Headstone nĩ ĩrĩkũ? Headstone ni ihiga rĩrĩa rĩkoragwo igũrũ rĩna mbica kana rĩandĩkĩtwo message na rĩtwa. Ĩyo nĩyo headstone. Rĩu ĩtarĩ na rĩu kĩrĩa offer ĩyo ĩrakua 50,000. Ĩrara nĩ nginya rĩ offer ĩyo? Offer ĩyo ĩrathiĩ for February only. But nĩ tũkũmĩ extend. Mweri wa wendo. It's a good thought. It's a very good thought. Andũ aingĩ nĩ mamĩoereire wameke wa izo nini nĩ magemeirio kaburi. Wow. Ndenda tũtanathiĩ kuonia andũ ũrĩa mũndũ aroka rĩ. Aiko harĩ ũndũ ũngĩ twatigia wĩgiĩ terazo. Niĩ ona ũrĩa ingiuga ũhoro wa terazo rĩ, it's the best floor ũngĩ-invest in tondũ wa durability. Terazo ũngĩkĩra ĩkoragwo hau as long as the building is there. It's very durable. Na maintenance yayo nĩ raithi. Nĩ raithi? What are the advantages tuge cia gwĩkĩra terazo ũkĩringithania na indo ta tiles, you know, floor ya kawaida? Main advantage ni durability. Arafu choice of choices nĩ nyingĩ, tondũ no ũcagũre kĩrĩa ũrenda. Colors. No ĩtairwo no ĩrĩa ũrĩkore ũthondekeirwo. No no hote go custom make. Na hena handũ rariganĩrwo harĩrĩ. Kana ũtanatuĩra nĩ njiguaga barũthi gĩtwĩra ũhoro wa heho. Cia kũndũ kwĩna andũ akũrũ, ciana, andũ ao ciendaga kũu mwĩkĩrĩte makurox na mathogithi. Terazo ndĩrĩ heho. Just install terazo ũgakorwo gwĩ kwega. Andũ aingĩ meciragia ciĩkĩragwo nja peke yake. No ona nyũmba thĩinĩ nĩ wagĩrĩirwo gwĩkĩra terazo. Ndĩrĩ heho. Wow. Tumia ũguo tũkĩonagia tuonia andũ rĩrĩ. Nĩ andũ moĩ bypass no kwendio nyama. Andũ moĩ bypass no nyama. Bypass kũndũ kwĩna maũndũ mega. Maũndũ maingĩ tũmonia haha gĩbaũ. Mũrori o toguo ũrona rĩu twĩ gũkũ bypass to inyuĩro
na kiria oro ni kwa kwina nginya kanitha kwina makanitha maingĩ mũno na Prophet Maina wa UTC we haha Kĩanda Bishop Ben we haria rugongo kwina makanitha maingĩ rĩu rĩu haha niho Eastern Bypass twĩ bara-inĩ biũ as you can nini ũngĩona kĩrĩa twĩ bara-inĩ biũ na kĩbaũ gitũ kĩ hau ĩno nĩ bypass kĩbaũ nĩ gĩkĩ ũngĩrora ũguo mwena ũrĩa ũngĩrora mwena ũrĩa by the way ũngĩrora mwena kuona gĩkĩ rĩ wambe wone kĩrĩa gĩa Kings Mahogany rĩ nĩ ũramenya ndĩrona kĩrĩkũ nona gĩkĩandĩkĩtwo Express XUK ndĩrona kĩrĩa menyaga rĩu next nĩ gĩkĩ tondũ nangĩ he hĩndĩ ndĩrarĩ hakuhĩ kũra ũngĩona gĩbaũ kĩu kĩa Kings Mahogany slow down rĩu nĩ wakinya nĩ ũkuona gĩtũ gĩa Express Terrazzo nĩguo also harĩa ndĩrona hena ti barabara ya kũingĩra Karũgũrũ rĩu ĩyo nĩ barabara ya Karũgũrũ RFH Hospital ĩrĩ o haha ĩ hau mbere wahĩtũka RFH bara ya Karũgũrũ nĩ ũkuona gĩbaũ kĩa Express Terrazzo Center na nĩ kĩandĩkĩtwo namba nene mũno 0798 333 000 wow thank you so much tũthiĩte tũrĩkĩtie rĩu tũcoke kwĩ mũnene witũ agĩtwĩre twathiĩ atĩa rĩu mũndũ wothe wĩna mwako if you have any mwako ongoing ũcere gũkũ kwa Express Terrazzo na information tũyo twakũhe there's of course a lot of information ũngĩgĩa hĩndĩ ĩrĩa ũkwĩrehe kana ũhũre namba icio rĩrĩa tũcokie kwĩ our boss here nĩgetha tũterebe on the next step. Yes, karibu sana. Good. Rĩu rĩ no atarĩrio wega biũ rĩu ũcio nĩ mũtaaramu tondũ no amenya nĩo matindaga gũkũ rĩu niĩ njũria nyanĩrĩra kũrĩa no ĩciĩ nĩ njũĩ nginya ũrĩa ĩkĩragwo atũkĩrĩ mũtukĩrĩre mũno ndirĩ mũrigĩrĩre mũno na nĩ aciagia gwĩbundithia gwĩkĩra nĩguo andũ acio me mbeca mũno arĩa mekagĩra mena mbeca na nĩ wega njĩria Gĩkũyũ aitũ nyamũ ĩno nyingĩ ĩkagĩrwo nĩ ikamba nĩo mekĩraga most of the installers ti Agĩkũyũ nĩ akuma rũrĩrĩ rwa ikamba ndimenya nĩ gĩtũmaga Agĩkũyũ mendaga tu kwendia no matirenda gwĩkĩra tarĩu gũri gwaku nĩ wĩkĩrĩte nĩ gwĩkĩrĩrwo njĩkĩrĩire gwĩkĩrĩrwo koguo nĩ kwenda kũ discourage mũno Agĩkũyũ especially anake aitũ arĩa marauga gũtirĩ mawĩra ũkoraga wĩra ũyũ ũrekĩrwo nĩ andũ a Western nĩ andũ a Nyanza na andũ a Eastern Agĩkũyũ aingĩ matirĩ na expertise mere moe nduthi mere moe nduthi turore ya matumbĩ kaũndũ kahũthũ menda tũhũthũ no andũ aya Eastern tũ nĩ aingĩ tũhete wĩra hakinya nĩ gwĩkĩra nyamũ icio they are very keen, they are very careful, they does excellent work ona gatwĩre anake aitũ mawĩra mekuo ũkai mũtĩrĩinwo gwĩkĩra Terrazzo nĩgetha mũgĩe na knowledge yo tondũ twĩna wagi wa andũ a gwĩkĩra Terrazzo na tũrabatara andũ aingĩ mũno gwĩkĩra Terrazzo nĩ weka wega nĩ kũgweta na rĩu ũguo wagweta rĩ rĩu no anyambithia tondũ makorwo makĩhũrĩra mũhĩa nĩ ndĩrenda wĩra kama specify megũka atĩa makũhũrwo namba ĩyo ya 0798 333 malinkwo na mabundi macio mũndũ atĩrĩinwo na of course training ti free wambe ũtĩrĩinwo tondũ rĩu ũtatĩrĩinĩtwo rĩ nona ndũngĩhota gũgũtũmwo site ũgekĩre aya megũgũtĩrĩinĩ rĩ ũyũ nĩ wĩra ũrĩa ũtĩrĩinagwo wambĩtie wambĩtie tondũ ũmenye site nĩ nyingĩ koguo aratĩrĩinwo wamenya ũkaheo wĩra immediate mararĩhi atĩa rĩu nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ details icio ciothe mangĩhũrĩra arĩa rĩ nĩmekũhota gũbangana nao depending na harĩa mũndũ arĩ tondũ no ũkorwo wĩ Naivasha nĩmekũhota kũmenya ka gũtĩrĩinĩrwo tondũ twĩna site ya Naikuru nĩmekũhota kũmenya kana gũtĩrĩinĩrwo tondũ ũngĩtĩrĩinĩrwo haha nĩ ũtĩrĩinĩrwo site koguo tũkorwo site ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe convenience nĩgetha tũhote kũmenya gũgũthiĩ atĩa for example tarĩ mũndũ wĩ Naikuru twĩna site ĩrathiĩ na mbere Naikuru koguo we gũtũmwo hau Naikuru mũndũ wĩ Naivasha rĩ tũwĩ out kwĩna site hau Nyandarua tũmenye kana egũthiĩ Nyandarua kana eterere site ya Naikuru I mean ya Naivasha tũkwĩna site upcoming ya Naivasha na njoke ndĩmwĩre gũtirĩ handũ tũtekĩraga Terrazzo we wĩ Nanyuki we wĩ Meru we wĩ Isiolo we wĩ kũrĩa Embu we wĩ gwitũ Kĩnyona
Gwitũ nĩ Mũrang'a Kĩrĩainĩ. Kĩrĩainĩ. Acha kũu nĩ kwa heho. That is it. Mabatara mekĩre. Mũrabatara gĩkĩra terazo. Macukuru marĩa me Mũrang'a County kana bũrũri ũyũ wothe macukuru. Ta makana tũkũmahe na package njega mũno. Bado wetu ina offer ya macukuru. Mũndũ wothe mũndũ wĩna cukuru, whether private, whether public, whether arĩa marahũthĩra biacara NGCDF. Nĩ twĩna package njega mũno ya macukuru. Twĩna package njega mũno ya andũ arĩa maraka makanitha. Acio menye tũtingĩmarĩhia goro. Tondũ nyũmba ya Ngai. Ũguo hena ga special package. Mũndũ wothe ũraka kĩgongona. Na wega ũmere nĩ ũrekĩra kũrĩa kwa Prophet. Na nĩ ndĩrekĩria kũrĩa kwa Prophet Maina wa UTC. Na nĩ ngũthi kuo soon gamoni. Actually, wewe wenge wa boy ukaha. Kũratha bio kwa Reverend Maina wa UTC. He maũndũ manini mararĩka. Okay. Nyamũ nĩguo gũthambia. Okay. Nĩ arekĩraga icicio na ndũ na rangi. Na rĩu kũkona ndĩgũtingĩthambio. Gĩko kĩu gĩothe gĩgĩitekangaga. Koguo yambaga gũtigwo ũguo. Kwarĩkio maũndũ mothe rĩ. Rĩu gũgacoka terazo ĩgathambio. You do a live there. Ũguo nĩ ũkoraga kũndũ kũingĩ. Terazo nĩ yakĩrio no ti thambie. No ndĩthambĩtio. Nĩgetha gĩko kĩu gĩothe kĩambe kĩehere na kĩrĩke. Terazo nĩ ĩkoragwo ya mũico gũthambia nyũmba ĩmwe. Wow, wow. That is it. Nice. Rĩu rĩ. Nginya tũtũ no terazo. Rĩu rĩ. Andũ arĩa makĩte mĩciĩ yao kwao ya gũikara kana ma apartment marĩa apartment serious. Very serious. Nĩ itagwo tũhiga tũtũ. Mũndũ amenyaga atĩ. Apartment serious ũngĩenda kũmemenya rĩ. Ni hapa Hiru. Ni Lavington. Kũrakwo ma apartment manene. Matarĩ na gĩko. He apartment wewe cikoragwo na gĩko. Ciho we. Yo nĩ katũciĩte flat. Icio nĩ flat. No anjĩri. Apartment nĩ cithambagio. Iyo rũcinĩ. Gũikara gũtheru, kwĩna soja, kwĩna lift. Ndũngĩingĩra ũguo atĩ ndathi kuona ng'ania. O floor ina kandi ya lift. Koguo ũronereria kandi. Ũkaingĩra. Wekĩra 5th floor. Na hena ingĩ ndĩronire. Icio we kũingĩra ũrabatara wĩingĩre tu na wĩingĩre. Sina kila kĩndũ. We ũke tu na nguo ciaku. Kwĩna nginya indo na kĩndũ. Tandari, fridge, no kiumoga citigo kũu. Icio ti BNB. Kwĩna apartment hana ũguo ciretwo fully furnished. Nation BNB. Joria demo BNB. Ti BNB. Ni BNB. Okay. Na timokawa. Timokawa. Ciretwo fully furnished apartments. We ũrĩa waingĩra. No guo kauma. Na rent ti waigana. Igorigĩtwo. Ciĩkuo. Igorigĩtwo. Rĩu rĩ, koguo ici rĩ. No ũgemie hau nja haku wakĩte mũciĩ na mabũta maya. Coke wĩite tũhiga tũtũ haha. Mahiga maya nĩ maya na harĩ mangĩ manene nene tũkoragwo namo. Koguo no wĩite haha na mangĩ wĩkĩre haha thĩinĩ ũcoke ũgemie na mahũa. Nĩguo. Wow. Koguo that's wonderful. Ona kũrĩa ngĩ ũgũkora mahiga macio maitĩtwo handũ na nĩ haraitĩka maĩ. Handũ gacina rĩ gathaka mũno. Ũrĩa tũmagemagia kwao mĩciĩ wega. Na bado rĩrĩ mahũa maya twĩkĩraga ma plastic nĩ nyonaga kĩhũa kĩu gĩ plastic hau thĩ ũgaita. That is it. Wow. Koguo basically mũndũ wothe ũrenda gwĩkĩrĩrwo terazo arabatara tu tũhũrĩre thimũ ya 0798 333 000. Yes. 0798 333 000 na waigua kwa mũhĩa wa maingĩ ukaheo discount. Yes. Kumenyithagia mĩtambo itũ nĩ kũrĩte hanini. Yes. Kumenyithagia mĩtambo itũ nĩ kũrĩte hanini. Rũguo watũtarĩria hau ha mũico. Cokera tuna okay. Mĩtambo nĩ kũgwĩte. Pole. Rĩu rĩ ngugaga atĩrĩ. Haya, ngugaga rĩu nĩ hota naigua producer. Haha rĩrĩ. Haha mũico ha kũrĩkĩrĩria. Ha mahiga nĩ maigua. Ha mahiga nĩ maigua. Good. Tuma ha tũburi. Kwĩna offer ĩrathiĩ na mbere ya tũburi kuma rĩa Valentine ya mbere ithi kana mweri wothe kwĩna offer ya tũburi. Kĩrĩa kĩratũmire tũheane offer ya tũburi rĩ. Tũthiĩte kũndũ kũingĩ tũgakora andũ nĩ marekereirie tũburi mũno. Na tũburi matiũĩ atĩ nĩ twĩkĩragwo terazo. At least nĩgetha andũ magĩage na njĩra ya kũririkana andũ arĩa mamatigire rĩ, mamendete rĩ. Rĩu nĩ tũraheana offers very special ya gũthondekerera kaburi wega. At least gaikare ũndũ atĩ ũrĩhotaga kũririkana. Kũndũ tũburi macio tũthiaga tũkariganĩra. Tũriganagĩra gũkora kamerereirwo kahobokire. That is it. Koguo angĩkorwo wĩna kaburi ũngĩenda gekĩrwo terazo ũkwaria na namba ya 0798 333 000. Na nĩgetha warie na andũ aya megũka matige magathondeka wega. Rĩu wĩra waku ũrĩkoragwo tu wa gwathambia. No gwathambia. Wow, nice. That is it. Andũ othe mwĩroragĩra mĩtambo ya maheo maingĩ mũtwendete
Nĩ mũndũ supportaga mũndũ wothe wĩna mwako kana ũkorwo nĩ mũndũ wĩna mwako cera gũkũ kwa Express Terrazzo na nyũmba yaku nĩ gũkorwo ĩgĩkĩrwo ũgemu ũcio wothe twakuonia nyamũ-inĩ ici na mathogora nĩ mabacĩrĩre na nĩ waigua nĩ twaheo offer. Wauga umĩte kwa mũhĩa wa maingĩ, there is a special offer for you. Ũguo tũteng'ere nĩgetha mabundi moke site marĩkie maigua nginya kũrĩa kwa mũtungatĩri witũ kanitha tũkoretwo tũgĩaka no kambuni ĩno makorwo magĩkĩra Terrazzo na nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekwagĩra. Oho in that offer ĩyo ya February ya Kaburi onayo ĩtĩkĩrai kũhũra thimũ kũmake inquiries akorwo na mũndũ waku wa gũtigire beat mwana mũndũ waku your loved one, you know, your parent mũhiho arĩa ketha ici ona ĩkorwo nĩ agũtigire na njĩra ya gũthondeka gaburi gake gaikare na njĩra njega. Nĩ ndĩrona ta tũrĩkĩtie. Very good. Gũcio tũrĩkia tũmahe namba ya thimũ, tũmahe directions, rĩu mũndũ no eke inquiry kuma kwambĩrĩria rĩu gũthiĩ na mbere. Gũthiĩ na mbere nĩ ma. Namba ya thimũ nĩ 0798 333 000 0798 333 000. Ũngĩkorwo ũrenda gũka kwa Express Terrazzo me Eastern Bypass ĩrĩa ĩ ngumo mũno ya Kamakis nĩ ũndũ wa nyama, no ndũkarũgame hau Kamakis ũke haha mbere handũ hetagwo Karugũrũ. Is a distance kuma Kamakis gũka haha is around 1.5 kilometers. 1.5 kilometers. Wona warĩkia gũka haha nĩ ũkuona signboard ciĩ bara ciandĩkĩtwo Express Terrazzo Center. Ũgũcitara gũkũ ciona ũke nginya haha na nĩgetha ũke warie nao angĩkorwo wĩna site no ũke wone materials. Nĩgetha ndũkanahenio nĩ bundi, ũke ũtarĩrie ũhoro wa materials, ona no ũke we mwenyewe wĩre mabundi ndĩrenda niĩ mũthiĩ mũthimere, mwacoka mweka quotation mũnjikĩrie niĩ. Nyona ene nĩ mendete kũrutĩra mawĩra macio mũno. Nĩgetha ndũkae kũhĩngĩcwo rĩ, ĩta mabundi magũthimĩre macoka magwĩkĩrie quotation, nĩgetha ndũkae kũhĩngĩcwo handũ. Na wona twarĩkia gwĩka ũguo rĩu no kwambĩrĩria wĩra site-inĩ yaku as soon as possible. As soon as possible. Yes. Hena mũndũ roria Joyce Kageshi aroria Farodhi, I will come for training. You train ladies. Of course, yes. Kuja. By the way, twĩna wagi wa airĩtu mararuta mawĩra maya. Eni. Rĩu koguo no wega gũgĩka atĩ nĩgetha maũndũ macio makorwo me mega. Makorwo makĩrĩ mega. Yes. Wow. Thank you so much for tuning in. Nĩ njũĩ nĩ twathiĩ wega. Nĩguo. Na live ĩno mwĩrori ĩgũtigwo ro hau. Angĩkorwo hena kĩũria ũtanathererwo hihi rĩ. Nĩcokere kuma kĩambĩrĩria angĩkorwo nĩ hĩndĩ wa tũjoini. Ĩna information yothe ya Terrazzo. Nĩtũmwendete mũno. Mũthiĩ na mbere na kũrĩma gũkumia. Mũgĩe na mũthenya mwega na tũcemanie hwaĩ-inĩ. Na show njega mũno tũkorwo tũkĩrehe hwaĩ-inĩ thinacara o mathaa marĩa tũcemanagia. Nĩ mwendete mũno. Have a nice day. All right, thank you. Ega. Farodhi doki.